Gũkũ maũndũ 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 nĩ maingĩ. Aya, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthengi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ, merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi, nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'ũri ici ĩ kũrĩa kaũntĩ ya Mũrang'a. Na gĩtĩo ngũnyita ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania nawe mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ Farita Friday. Ũmũthĩ o ta ũrĩa ndakwĩra, tũkoragwo tũkĩrũthĩa mĩthũ ĩgakĩrega ndare haha, tũkanyita weekend ũgeni na njĩra ya mwanya. Nĩ tondũ rĩu ũmenye tũranyita weekend ũgeni na mweri mwerũ ũgeni, koguo maũndũ nĩ maya. Ĩĩ, nĩ weekend ũgeni tondũ ũmũthĩ nĩ Friday, na nĩ mweri mwerũ wa 9. Maũndũ nĩ merĩ thaa ici, maũndũ nĩ maigana ti matatũ, maũndũ nĩ merĩ, maũndũ nĩ merĩ. Okay, no wega, njarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya. Ĩĩ, tio mũragĩtire X rĩu nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Kwa harĩa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, kana thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nĩ 21182. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa DJ na nĩ ũgũkora onake kũu thĩinĩ wa Facebook, no mũikĩrie request yaku hau ũguo. DJ Blues, kore hau ũguo, mũrie ũrĩa ũkwenda, nĩ agũkorwo agĩtũhe nenda ciake ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũkinyĩra. Na nĩ atĩ onake noni arĩ o area ũmũthĩ nĩ wakaririkana akoragwo ambĩtie matizi nĩ tondũ wa ikereka rĩa kwĩvarita. Nĩ tũkĩaranĩrie, nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, na gũkorwo ũgĩũka thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nini gũkorwo ngĩkĩmũtambũra. Thank you Charles wa kũrĩa Thabathaba, nĩ ndakuona we ũkĩrire na wanjĩra ĩĩ atĩ reke ngwĩre kwĩ barita ũmũthĩ no nginya niĩ ma ndĩratahwo maĩ ciande. Ĩĩ haya, thank you mũno makĩria. Arauga kaba gũkũ achonjo chonjo sana, nitakuja, nitakuja, nitaliweza kusoma jumbe zenu wakati usiokuwa mrefu. No kwa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja haha, nĩ kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, Mũrang'a, thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwa, tũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa. Ici ndĩrona gũkũ cia nginya andũ nĩ mathũkire maitho-rĩ, we wĩkũ? Maũndũ maku mahana atĩa? Ĩno arĩire ngiri nĩ 7 yanga nĩ 7 ciarĩ. Okay, karibu. Kwĩrwo atĩa, mũnene? Gũtirĩ na ũru. Thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni, na makĩria mweri 1, mweri wa 9. Ngĩambia na introduction, njuge njĩtagwo JM Karanja kuma kaunti ĩrĩa ya Itang'a. Ĩ, kũrĩa gwa Itang'a, Mũrang'a. Thũng'ũ thũng'ũ kũrĩa Mũrang'a. Kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, wadi ya Kĩnyona, gatũra getagwo Gĩtuamba. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngakĩrererwo. Ũmũthĩ ti gũgĩcimuramura. Ũmũthĩ nĩ kũrora. Tũcitenderie na tũmenye nĩ ha cinyitĩire thing'a. Tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa. Akĩrĩ guo. Karibu sana. Thengio mũno. Na tũkwambĩrĩria na ĩno ĩgwĩtwo ya People Daily. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karatathi ka namba 1, tũkĩũranie nĩ atĩa ndeto ĩno ĩrathiĩ. Na tũkwambĩrĩria na ndeto ĩno ya andũ aya megwĩtwo nacio Itang'a ici cia gũkũ. Rĩu kũrĩ cia Mũrang'a na cia bũrũri-inĩ, maũndũ nĩ merĩ, tũtirĩ tũrakinya matatũ aya. Na ndĩrakĩona ũmwe wa arĩa kana ũrĩa ũgĩthugĩtwo gũkorwo agĩkĩiyũkia gĩturwa kĩa DPP, mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya kĩhoto na watho, JLAC, kũrĩa arakorirwo agĩkĩhũngwo mahũri mbere ya gũkĩmenyekete kana nĩ egũkorwo akĩnengererio gaturwa gaka. Na tũrerwo atĩ wũira ndũkoragwo wĩ mũkinyanĩru, gũtikoragwo kwĩna wũira mũritũ, na nĩkĩo macira maingĩ ma ngukumio na mũno makĩria maitang'a makoragwo makĩaga gũthiĩ na mbere. Ũngĩteng'era hamwe naniĩ no ũkinye karatathi ka namba 2, na nĩ kũrĩa gũkora ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya. Ndeto ĩno ĩrahithũririo nĩ aretwo Renson Igonga Mulele. Rĩu thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji kũnengererio gĩtĩ kĩngĩ kĩnene kũrĩa kwa NIS, NIS. Rĩu mũtongoria wa bũrũri ti William Ruto nĩ akĩ orotete mũndũ ũngĩ ũyũ ũragĩtwo Renson Igongo Mulele. Ĩĩ, nĩ Mulele. Na rĩu ũyũ rĩu nĩwe ũragĩthũrimagwo, akakĩũrio ciũria nĩ komiti ĩrĩa ya justice, agakĩũrio atĩrĩrĩ, maũndũ maya, macira maya makoretwo makĩrũndwo rĩ, we woni waku rĩ, ta mũndũ ũrĩa twerekeire kũnengera ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria rũhonge rũrũ rũhetwo gĩtĩo rwa ODPP rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Na arauga atĩ ma ũira ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ waigĩrĩrwo ratiri-inĩ ndũgũithagia ratiri, ũira mwena ũyũ Na mũndũ ũcio mwena ũyũ ũkarega na ara defend kĩrĩa, na ara defend ũrĩa Nurdin Haji akorirwo akĩgũithia macira mamwe. Nĩ tuonire thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũingĩra, he macira mamwe manene mũno magũire. Na president augire rĩu, augire atĩa? Augire rĩu wĩyathi nĩ woneka. Na thutha ũcio tũkĩona nake gũtirĩ andũ makahũthĩka na njĩra, gũtirĩ andũ makahũrwo kĩũteti. Nĩguo nĩguo. Na njĩra ya macira. No tũgũiga tũkĩona macira manene mũno ma Makĩgwa. mabirioni ma mabirioni ma Ĩĩ, nĩ mbeca. Mabirioni. Na kũringana na niĩ, ngwĩciria no ũguo akiugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ mĩtaratara ĩno ya gwetha kĩhoto ĩgatũmĩka gĩsiasa. Na agĩ ODPP nĩ aratetera akauga atĩ nĩ matetagĩra makauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ gũtũmĩka matũmĩkaga gĩsiasa na nĩ kũhũrwo mahũragwo gĩsiasa, koguo nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa matwarwo igoti-inĩ hatironania ũira mũiganu wa kuga atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ahutĩkanire na ngukumio icio kana maũndũ macio. Oh. Nĩ tũrona kũrĩ nginya ũira wa maheni ũkoragwo ũkĩheanwo kũrĩa igoti-inĩ na andũ makarĩa nginya mwĩhĩtwa kana makehĩta makĩheana nginya ndeto cia maheni. Nĩguo nĩguo. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa gũgũthiĩ na o tũrĩ gũkũ karatathi gũka ka namba 2 rĩ, Nĩguo nĩguo. Nĩ ũrona kũrĩ na cira ũyũ ũragĩthiaga na mbere wa ndemu ya kũrĩa Aron na Kimwarer. Nĩguo nĩguo. Cira ũyũ nĩ ũrakĩrũgamirio kwa ihinda nĩgetha Mũrere agĩetererwo aheane mwerekera. Ehe, rĩu rĩ, hena mũndũ ũyũ ũretwo Oliver Mũrĩithi, nĩwe state prosecutor kana nĩwe ũrũgamĩrĩire, ũrarũgamĩrĩire state thĩinĩ eta ODPP. Mwena wa thita. Mwena wa thitango. Athitangane. Nĩwe ũratemanagia thitango ici kũrĩa igoti-inĩ rĩa magistrate ũyũ ũgwĩtwo Eunice Nyũtũ. Na rĩu nĩ arakiugire atĩrĩrĩ, ni ithuĩ twĩ ta mwena wa thitango rĩ, nĩ tũrehoya inyuĩ mwĩ ta igoti mwambe mũrĩe mũri hanini nĩgetha Mulele ũyũ ũroka rĩ, Tweterere Mũrere. Mulele ũyũ wĩna mayũ maya rĩ, na ũyũ wĩhotorete kũnina ungumania rĩ, oke arurumũne cira ũyũ wa Aror na Kimwarer werũ. Na nĩ tũrona mũcirithania arambĩte kũregana na ndeto ĩno na gũkorwo agĩatha gwathana Munya ararĩ ũmwe wa arĩa mararĩ marute ũira na aragĩrirwo kĩa hinya, no na akinya igoti-inĩ rĩ, Nĩguo nĩguo. Ndanakĩũrio ciũria. Ũndũ ũrĩa ũrakĩrakaririe mũcirithania na ndararĩ na wĩki ũngĩ o tiga gũkĩrũgamia cira ũcio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na arakĩmera ndagũkorwo akĩ entertain na cira ũyũ ndũtigũgĩtua ĩ, ndigũkĩona harĩa hanene ũgũthiĩ. Tũthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ. Ona niĩ rĩ, Maũndũ nĩ merĩ. Maũndũ nĩ merĩ, tũgũkinya matatũ. Tũgũkinya. Tũthiĩ karatathi ka namba 3. Nĩguo nĩguo. Nĩ tondũ hena ndeto ya andũ arĩa maramũrĩkĩtwo maitho haha. Karatathi ka namba 3 karauga atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro umbũkĩte atĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũgĩgĩthiĩ na mbere wa andũ gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo maitho, maraheagwo 7,000. Ĩĩ, maheagwo 7,000. Ĩĩ, nĩ andũ 350,000 marakorirwo makĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ. Ah, nĩ kambuni ĩmwe ya kũrĩa America America. ĩrĩa ĩroka gũkĩmũrĩka andũ maitho. Nĩguo, nĩguo. Ĩretwo atĩa thĩinĩ wa kambuni ĩno rĩ? No actually ti 300, nĩ ti 300,000, nĩ more than Makĩria ya akenya 350,000 nĩ mamũrĩkĩtwo imone ciao. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, amwe arĩa maramũrĩkĩtwo rĩ, mena thĩna wa maitho. Nĩguo mũmbunge ira CS wa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Nakhumicha, Nakhumicha nĩ arekinyĩtie thĩinĩ wa mbunge. Na nĩguo mũmbunge ũyũ wa Kisumu East ũgwĩtwo Shakil Shabel arageririe gũtarĩria na arauga atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mamũrĩkirwo imone ciao, andũ amwe imone ciao nĩ ciambĩtie gũkorwo na mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Na nĩguo CS ũyũ gwĩtwo Nakhumicha Nakhumicha. araugire we ndangĩhota gũtarĩrio gũthathaũra ũhoro ũcio tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara ũyũ watwarithagio na mbere, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kambuni ĩno yahotire gũtarĩria atĩ kuoywo kwa imone ici kana kuoywo kwa ndũmĩrĩri ici nĩ kũrahutania na ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Ĩni ĩni, koguo we Na arauga arauga macini- ndangĩkana na ndangiuga ũndũ, no arakĩra akenya Arĩa hihi mangĩkorwo nĩ mamũrĩkirwo imone ciao, na nĩ ũraigua wokĩra ũguo nĩ ta thitima ihorie, nĩ ta wĩna gathĩna ũguo. Waigua maitho nĩ ta manoka, nĩ ta magonderera. Nĩ ta magonderera. Nĩ ta maraigua maũndũ nĩ matatũ. Ĩĩ, maũndũ ũraigua nĩ ta matatũ. Ũgeci ũteng'ere thibitarĩ. Teng'era thibitarĩ, ĩni. Teng'era thibitarĩ na nĩgetha andũ makorwo magĩkĩrorwo, na nĩ njĩra yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoywo na ũritũ mũnene mũno makĩria. Nĩguo. Na nĩ ndĩrona ta rĩu Jumatano mũndũ ũgwĩtwo Attorney General nĩ akorirwo agĩkuruhania wabici ĩno ya ũigi wa riboti citũ, data protection, ĩno ĩtongoragio nĩ commissioner Immaculate Kasait, na nĩ akorirwo akĩmĩkuruhania mũno na gĩthĩna gĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere kana woi wa data icio. Ah, na nĩ gũkoretwo kwĩna njĩkaĩkanio nyingĩ mũno makĩria ũrĩa makorirwo makĩheo marũa ma gũkorwo makĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra nayo mũno makĩria korwo nĩ kũhutia ũgima wa mwĩrĩ wa andũ. No kũringana na niĩ, njorotano ĩno ĩrathiĩ na mbere, ũyũ nĩ orotire ũyũ, ũyũ nĩ eheririe. Ah, akenya rĩu nĩ mũndũ ũrĩa woirwo imone ici rĩ, amenye ũrĩa egwĩbanga. Amenye ũrĩa gwĩka. Kwahota kũnyitana. Waigua kirĩ, wewe jitokeze. Jitokeze bana. Sema vile ambavyo unahisi. Nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 1, tũikũrũke harĩa mũhuro kana harĩa thĩ. Ĩ, tũrakĩona atĩ akenya, ũrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩra kana gũcope na high cost of living, na tũgakĩrwo na thengia ya gũkorwo indo itiganĩte cia kũrĩa nĩ icokete thĩ kumana na magetha ma mbembe, akenya no maraigua maũndũ matirĩ mareha marerũnga kumana na mathogora ma igũrũ ma maguta. Nĩguo nĩguo. Tũngĩthiĩ karatathi ka namba 4, tũhiũkĩte na ihenya, karatathi ka namba 4 ke very positive, na noko tũkwambia nako igũrũ rĩgiĩ rĩu mũtu nĩ ũgũcoka thĩ, nĩ ũcokete kumana na magetha kũingĩha, o ũndũ ũmwe na indo ta nyeni, na indo ta waru. Tũrerwo rĩu mathogora ma indo icio nĩ makoretwo magĩikũrũka na njĩra nene kumana na magetha maingĩ, na tũgakĩrwo ndeto ĩno ĩkinyanĩire thutha wa thirikari gũkorwo ĩgĩkĩnengerana bataraitha ya raithi thĩinĩ wa kĩmera kĩa mbura nene ĩno tũrakĩrĩ thĩinĩ wayo. Na tũgakĩrwo ndeto ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcũngĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo makĩhota kũrĩma, makĩria kũrĩa mwena wa North Rift na mwena wa icigĩrĩra cia kũrĩa Narok. Nĩguo, ũngĩrora karatathi ka mbere, nĩ yambĩte gakahũra mbica ĩho. Ũyũ nĩ mũndũ ũhũrĩtwo mbica nĩ mwendia wa thoko, ngwĩciria nĩo metagwo mama mboga. Ĩyo nĩ mama mboga. Ahũrĩtwo ena stock njega mũno, ĩkĩenda kuonania ũrĩa kwĩna mwĩhoko. No bado hena kaũndũ controversial mũno, gakauga ona angĩkorwo mĩgũnda nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana maciaro, thogora wa maguta bado nĩ kĩhĩngĩca kĩnene, tondũ nĩ ũgũkora mũkenya nĩ agĩthire mũgũnda, nĩ agethire indo o wega, no wakinya warora, tondũ indo nyingĩ nĩ ikĩgeragĩrĩra mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũtũmĩra maguta nĩgetha ituĩke final product, nĩ harakorwo na gathĩna. Na o toguo wauga atĩ thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩheana fertilizer, no ndiũĩ kana Maina Kĩhumo tũkuga nĩ fertilizer tu kana tuge nginya Ngai nĩ aheanire mbura. Actually, nĩguo Ngai nĩ aheanire mbura nene mũno. Nĩguo. Actually, gũtirĩ gakura mbura ta ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura thĩinĩ wa kĩrĩguo kĩmera kĩu, na tondũ ithuĩ tũtarĩ na mbura nĩ twathira. Ai, hatirĩ ona korwo fertilizer ĩyo nĩ yaheanirwo na mbura yage, kĩmera kaĩ gĩtingĩonekire. Koguo ona tũkiugaga thirikari nĩ yaheanire fertilizer, no tũkĩmĩhe, tũkĩmĩre nĩ yekire wega hau. Ngai nĩ atũteithirie nĩ gũtũhe mbura bado. Ĩni. Kabisa. Aya, na tukĩrĩrwo hau tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno rĩu, nao andũ amwe maroiga mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. Nĩguo. Tũkamba kũririkania ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre mũno, makĩria ngarama ya ũgũri wa maguta, ũrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkĩambatĩra. Tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa diesel is 179, ũhoro wĩgiĩ betũrũ 194, ũhoro wĩgiĩ maguta ma tai 169 na mang'otore maigana ũna hau igũrũ. Na ũngĩthiĩ karatathi ka namba 5, nĩ ũrona maroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ going gets tough for small scale traders. Na tũgakĩambĩrĩrio kũrĩa Gĩthii atĩ kũrĩa mathogora ma bodaboda, atwarithia bodaboda no marathiĩ na mbere na gũteta, nĩ tondũ maroiga amwe ao maumanĩtie na gũkorwo magĩthiĩ gwetha nyũmba cia raithi kumana na mũtũrĩre kwambatĩra. Endia nyama oro nao marĩ ona mateta mao, maroiga atĩ rĩu marambindwo makorwo makĩhũthĩra rĩu rĩu ti kiro kana nuthu kana kĩ. Ũrori ũrenda mbeca cigana? Ũrenda ka mbeca cigana? Atĩ mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere na gũkĩonania ti mwega, ti mũhũthũ. Rĩu ũngĩrora ngathĩti ĩno, page ĩno namba 5 ĩrongoreirie na ĩkenda kuonania atĩrĩrĩ, ũrĩa kuongerereka gwa thogora wa maguta gũcũngĩrĩirie mũrĩmi mũnini kũhinyĩrĩrĩka, tondũ ta rĩu ũngĩrora ta rĩu mũndũ ũyũ mũrĩmi mũnini ĩ, ũyũ ũrendia small scale trader rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga handũ akagũra kanyama, nyama ya mbia cigana ũna ĩta stock, kana tũ nĩ tũĩ gĩthii nĩ kũndũ kwa marigũ ĩ, agatũmĩra boda boda gũkua marigũ make, na ta rĩngĩ mũndũ ta ũyũ rĩ, profit yake ĩkoragwo ĩ ciringi 400 hĩndĩ ĩrĩa akua kĩndũ ta gĩkĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinyire handũ maguta mongerereka rĩ, mũndũ wa nduthi nake nĩ ongereire thogora rĩ, nĩwona noguo bado profit yake ĩgũcoka thĩ. Koguo mũico mũico ũkona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ahinyĩrĩrĩka, na eta mũrĩmi mũnini ga profit kanini karĩa enako rĩ, nĩko karang'urutwo. Oya. Ĩni. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhoka maũndũ mothe nĩ magũkorwo magĩthiĩte mũtũrĩre gũkorwo gĩthiĩ wothe ũcokete thĩ. Nĩguo. Ndeto ya maguta ndaigua kwĩ ndĩramũrĩkagwo, ngwĩciria no ĩgũthiĩ na mbere kũmũrĩkwo nĩ thirikari. Tũgĩthiĩ na mbere o karatathi ka namba 1 ĩĩ harĩa kĩanda rĩ, nĩ tũrona ũhoro wĩgiĩ seneta gũkorwo makĩhĩtũkia watho kana bill ya climate change mbere ya kĩgomano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtabanio gũkũ Nairobi September 4 nginya September 6, kana nĩ kuga rĩu nĩ tarĩki 4 na tarĩki 6. 6. Rĩu bill ĩno nĩ ĩrarĩ ya gũcenjia ĩrĩa ya 2016 nĩgetha gũkorwo makĩrĩa regulation ya carbon market. Market. Rĩu ũngĩrora wa mbere, Kenya nĩ ĩtĩĩkĩte mũno gũkorwo ĩkĩhold kĩgomano gĩkĩ gĩa ũcenjia wa rĩera kuma mweri 4 nginya mweri 6, na nĩ tuonete mũtongoria wa bũrũri William Ruto ehotorete mũno gũtigĩrĩra nĩ arehe kĩhonia harĩ ũcenjia wa rĩera, tondũ ona ta rĩu mũthenya wa ira nĩ tũronire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ kũrĩa KICC gũthũrima harĩa meharĩria ma kĩgomano gĩkĩ gĩkinyĩte. Na eke njuge Maina Kĩhumo, thirikari ĩno ĩna mĩbango. Eke njuge ndeto ici cia ũhoro wa ũcenjia wa rĩera rĩ, no njuge nĩ ndĩciruĩire hanini, tondũ ta rĩu mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Yata kwa NYS rungu rwa gĩkundi tũkoragwo nakĩo kĩa mbeũ njĩthĩ gĩtagwo Young Beacons Association. Na ndĩrona na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarangagia na commanding officer wa ũrĩa wĩ kũu, nĩ aranjĩrire nĩ mahetwo target ĩ igũrũ mũno nĩ mũtongoria wa bũrũri harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Na rĩu ũngĩrora harĩ ũhandi ũyũ wa mĩtĩ rĩ, nĩguo ũrarehe solution harĩ nginya ũhoro ũyũ wa carbon, tondũ carbon nĩyo nĩyo ĩgĩcũngagĩrĩria harĩ ũthũki wa rĩera mũno. Koguo gĩkĩ nĩ kĩhonia, nĩ kaũndũ progressive na nĩ kaũndũ thirikari yarĩire mũno. Ona ũkĩona magĩtwara bill, ũcenjia wa bill ĩno thĩinĩ wa Senate nĩgetha mahote gũthĩngĩcĩra ũthũkia wa rĩera ũrĩa ũrehagwo nĩ carbon. Koguo nĩ mũtaratara mũnene mũno thirikari yarĩire. Na nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria nĩ kũrĩ president nĩ gũkorwo akĩhingũra ũtemi wa mĩtĩ thĩinĩ wa mĩtitũ itũ. Nĩguo nĩguo. Na ĩragethirwo tarĩ thara ũratinangagĩrio ng'ombe. Nĩguo nĩguo. Na nginya igoti rĩramba gũkorwo rĩkĩrũgamia mũtaratara ũcio. Nĩguo nĩguo. Koguo no wega ona tũkĩhanda no wega kũgitagĩra Kũgitagĩra. Na kũgĩe na watho mwega tũtirauga mĩtĩ ndĩgatemwo, ĩrĩa yakũra nĩ ĩtemwo. Nĩguo nĩguo. Ona ithuĩ mũndũ arĩ na kamwako nĩ abataraga gũgĩthiĩ gwĩtema mũtĩ. Ĩĩ, nĩ ũgũbatara kamũtĩ na hau. No nĩ kũgĩe na mũtaratara andũ matigagĩtũgũte. Nĩwamenya andũ marĩ na nyota mũno wa mĩtĩ. Ĩĩ. Wega kũgĩe na regulation njega. Ndaiguire hĩndĩ ĩrĩa ahingũrire ũguo, andũ marokire kuo Mathiĩ atĩ tũtho atĩ tũtho. Tũtatũ tũna. Ĩni. Atĩ gaka gaka gakwama gagaikio thĩ gakorwo kangĩ. Matema nginya na toci. Ĩĩ, tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũgĩ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka kahingũrwo no kahingwo ene mbere. Ta rĩu no indo nĩ karũgamĩtio nĩ igoti. Koguo nĩ wega ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩkĩrorwo nĩgetha mĩtĩ yahandwo ndĩmeraga ũrĩo. Nĩ yoyaga ihinda inene mũno. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ wega tũtigakĩnine ĩrĩa twĩnayo. No no ngwĩciria nĩ wega thirikari yende kũiguithia o ũguo yonithirie akenya othe, ĩkĩhingũrĩra akenya othe ũtemi wa mĩtĩ, reke ĩhingũrĩre akenya othe ũhandi wa mĩtĩ na ĩtĩkĩre ũhoro ũcio ũingĩre ngoro-inĩ ciao wega. Kabisa. Ũhoro wĩgiĩ mathomo nĩho mũkenagĩra inyuĩ. Ĩ. Hau nĩwe nĩho tũrĩ. Karatathi ka namba 8. Ehe. Rĩu nginya andũ arĩa matakinyĩtie mĩaka 18, kana twana tũrathoma maĩguo ithuĩ twauma thukuru na nderu, twana tũrĩa tũtakinyĩtie mĩaka 18, rĩu tũrathiĩ kũrĩa university. Nĩ kũrĩ na ndundu ya minister kũrĩa nĩ nĩ kwa Kakamega. Nĩ Kakamega. Ĩ, Kakamega State Lodge. Mũthenya wa Jumaine marakorirwo magĩkĩiguanĩra atĩ ona ciana ici nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩnengererio mbeca, mũramĩta scholarship. Scholarship. Nĩgetha makorwo makĩhota gũgĩthoma. Na nĩ kũrarĩ na warĩ mwarĩ hau kabere, nĩ tondũ ciana ici nĩ irarĩ na ũritũ wa gũkorwo magĩkĩona ũrĩa makũheo mbeca nĩ thirikari, Nĩguo. nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ na ibandĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, reke njuge rĩrĩ nĩ ikinya rĩega mũno cabinet ĩratuire, tondũ Maina Kĩhumo, nĩ ngwĩraga niĩ nĩ ngoretwo ndĩ student leader na ngoretwo ndĩ president Kirinyaga University. Ndaumire mwaka ũyũ mweri wa ĩtano. Na koguo nĩ ngĩkoretwo ngĩarangia na arutwo, na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũrahete arutwo na aciari headache mũno, tondũ ta rĩu ma university marĩa mambĩtie intake thaa ici matirĩ na stress, tondũ wa mbere, ikinya rĩa mbere Machogu arambire aroya nĩ arambire aratha ũrũgamĩrĩri wothe wa ma university, mũrutwo o wothe ndakagirio kũingĩra atĩ tondũ ndarĩhĩte. Rĩu rĩrarĩ ikinya rĩa mbere inene mũno na rĩa bata. Rĩu rĩ, nĩwona nĩ acoka auga atĩrĩrĩ, ona mũrutwo ũrĩa ũtarĩ na kĩbandĩ ndũgũ victimizwo, onawe nĩ ũkũ apply scholarship ĩno, tondũ gabere rĩ, ũraingĩraga ũkerwo ndũĩkaine. Waingĩra thĩinĩ wa poto ĩyo ya thirikari ku apply scholarship, ũkerwo ndũĩkaine. No rĩu rĩrĩ nĩ ikinya rĩega mũno, na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩũria thirikari makĩria through the ministry ya gĩthomo, maũndũ maya marauga rĩ, ta rĩu kwa mũhano rĩ, yes, nĩ arakiugire arutwo metĩkirio maingĩre cukuru matarĩhĩte school fees, no rĩu rĩ, niĩ kũringana na niĩ rĩ, ĩno nĩ temporary solution harĩ ũndũ permanent, tondũ nĩ nginya rĩ school administration ĩgũgwĩtĩkĩria ũikare cukuru ũtarĩhĩte? Koguo rĩ, reke thirikari ĩteng'ateng'erie mũtaratara ũyũ, ĩrekererie mbia na makĩria harĩ kĩgĩna kĩa HELB, tondũ nĩ marakiugire nĩ mekuongerera kĩgĩna kĩa HELB. Reke kĩgĩna gĩkĩ kĩrekererio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Comrade matikambie kũrĩa mbĩa taya, tondũ twaiguĩte tene gabere. Ĩni. Aya, thank you. Nĩ nyambe hiũke karatathi ka namba 12. Rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Nĩguo. Karatathi ka namba 12 kararia ũhoro wĩgiĩ hena voter kana mũikia wa kura athiĩte igoti-inĩ kumana na gũcerithĩrio gwa gwĩkwo gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Banisa. Nĩguo. Ĩĩ, na araiga atĩrĩrĩ, gũtingĩtuĩka atĩ tũgũtũra gũtarĩ na gĩthurano. Nĩguo. Na thitangĩte mũndũ ũgwĩtwo IEBC na Attorney General Justin Muturi. Rĩu haha IEBC arathitanga mũndũ ũgwĩtwo CEO wa kũrĩa kwa IEBC kumana na gwĩkururia harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtabania wa gĩthurano kũrĩa mwena wa Mandera County. Na nĩ thutha wa mũmbunge wa mwena ũcio gũkorwo agĩkĩhurũka, Nĩguo. mũndũ ũgwĩtwo Kulo Marim Hassan, na ũrĩa wakorirwo agĩgĩkua thutha wa gũkorwo agĩkĩgũthwo nĩ kibikibi gũkũ Nairobi. Nĩguo. Na akorirwo akĩhurũka tarĩki 29 mweri wa ĩtatũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mweri wa ĩtatũ, koguo nona kuma mweri wa ĩtatũ thaa ici twĩ mweri Nĩ wa ihinda iraihu kenda. mũno. Kahinda karaihu mũno makĩria. Rĩu arenda gũkorwo rĩu aya magĩthitangwo nĩgetha makorwo makĩheana mwerekera wa gĩthurano mwena ũcio. Ngwĩciria rĩrĩ nĩ ikinya rĩega, no ũyũ nĩ mũkenya ũramenya mĩtaratara ĩrĩa mĩega kũrũmĩrĩra gwĩtia kĩhoto gĩake, to ta rĩu Maina Kĩhumo ũngĩkĩyũria rĩ, kuma mweri wa ĩtatũ rĩ, andũ acio basarĩ maheagwo nũ? Andũ acio hĩndĩ ĩrĩa marenda kũrũgamĩrĩrwo rĩ, matũmaga ũ nĩgetha marũgamĩrĩre? Koguo ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩao na andũ aya Banisa, mũkenya ũyũ wa Banisa. Na nĩ mbũguo ĩrĩa ya mbũgua kana nĩ mbũgua ya nakũrĩa kĩrĩa? Ai, Ĩ, no andũ kũria. aya aitũ No rĩ, gũkĩũria tũkĩrĩ tondũ- handũ hothe. Egwĩtwo anga Brian ngora kidogo. Rĩngĩ nĩ higisi kana nĩ haigiri kana nĩ ndũ. Na rĩu nĩwona Mbũgua rĩu nĩrĩo rĩratũma nyone ai mbũgua. Na ona ũngĩrora rĩ, wakiri wake rĩ, aragĩtwo Kamotho. Ĩĩ, wakiri wake aretwo Kamotho, ũrĩa ũratemani, ũrĩa aratũmĩria gũtemania cira ũyũ. Koguo rĩ, ndwakĩona ũhoro twĩ kũndũ guothe. Guo mbũgua. Mũno makĩria. Ĩni. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ĩngĩ, tondũ tũthiĩ na mbũgua kũrĩa Banisa. No andũ acio mena kĩhoto kĩao. Mena kĩhoto, to rĩu nĩ kuma mweri wa ĩtatũ, mweri 29 rĩ, na speaker nĩ akĩ declare gĩtĩ kĩu nĩ vacant rĩ. Andũ aya nĩ maheo haki yao. Yeah, sure. Ĩni, ĩni. Aya, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation yĩ atĩ back down na tũrerwo ũrĩa itang'a irathiĩ na mbere na gũgĩte rĩu macira kũrĩa Nĩguo, ma nĩguo. cukari. Na tũgakĩrwo rĩu maũndũ rĩu nĩ matatũ, twakinya matatũ. Maũndũ rĩu nĩ matatũ. Maũndũ rĩu nĩ matatũ. Nĩ matatũ. Na nĩ thutha wa President William Ruto gũkorwo akĩheana mũkana mũrũrũ mũno makĩria. Na rĩu tũrerwo atĩ itang'a iria cikoretwo ikĩrĩ na interest kũrĩa kwa Mumia Sugar Nĩguo, nĩguo. Nĩ ciambĩtie gũkĩeheria macira. Nĩ tondũ maũndũ mararĩ maigana? Matatũ. Maũndũ mararĩ either umagare ũcoke kwanyu. Ũcoke kwanyu. Ihe. Ũingĩre njera. Kana kau kangĩ ga gatatũ rĩ. Nĩ matu-inĩ ndagĩka ndagĩka. Ũcemanie na mũkũmbi. Yeni. Na rĩu kanyũmba ũmenye gatirĩ kararĩka. Kanyũmba gatirĩ Na andũ aya nĩ kararĩka. maramenya kanyũmba kau ti karĩku. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Maina Kĩhumo. Gĩkuũ nĩ gĩtigĩre. Na reke njuge niĩ kũringana na niĩ rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ arehandire ta mũthamaki. Wa mbere waigua nĩ etwo commander in chief, commander. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa augire mĩario ĩyo rĩa mbere rĩ, andũ amwe maugire nĩ rũrĩmĩ rwaterethire. No mũthenya ũyũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, aa, niĩ ti rũrĩmĩ rwaterethire, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiũrũrũkaga Kenya ngĩka campaign nĩ nderĩire a Kenya atĩ nĩ ngũnina cartels. Na rĩu nĩ ũrakĩonire mũndũ ũyũ thũngũthũngũ ĩno ĩgwĩtwo Rai nĩ ĩrateng'erire igoti-inĩ na ĩrauga niĩ nĩ nda withdraw macira maya. Na kau nĩ kaũndũ kega tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo thũngũthũngũ ĩmwe rĩ nĩyo ĩragiria kĩganda kĩu kĩa Mumias gĩthiĩ na mbere rĩ, ai, ndigwĩciria. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, it is a good step. Ũhoro wĩgiĩ nĩ tũgerie gũthondeka maũndũ. Nĩguo, nĩguo. No rĩu ningĩ kĩũria gĩkoria atĩrĩrĩ, do we have faith in our systems? Nĩ tondũ angĩkorwo president arĩrũgamaga akauga nawe Maina Kĩhumo maũndũ nĩ matatũ, nĩ kuonania rĩu rĩ tũrĩkaga ũrĩa president arenda. Koguo president afeel atĩ watho wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩoya mwerekero ũyũ, ũguo nĩguo tũrĩikaraga bũrũri ũyũ. Na ngwĩciria nĩkĩo ũrona civil societies kũrĩa kwa LSK mena concern, nĩ tondũ angĩkorwo president arĩrũgamaga harĩa rĩnji-inĩ akoiga gũgũthiũka na andũ mainũke matu-inĩ, nĩ gũkiuga rĩu hena maũndũ mamwe tũgũtiganĩria na tũrĩkaga ũrĩa president afeel nĩ kwagĩrĩire. Na ũririkane nĩ twacoka thutha twathiĩ kwĩ ODPP na aria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmaga macira magwe nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga ũritũ wa ũira. Wa ũira. Nĩguo, nĩguo. Then na twauga atĩ nĩ macira macio nĩ mahũthĩrĩtwo kĩũteti. Kĩũteti. Na nĩkĩo magire gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Then president arĩrũgamaga ageka ũrĩa kwenda gĩsiasa, tũgatigwo thutha wa mĩaka 5 tũgĩka ũrĩa tũkwenda. No ngwĩciria kũringana na harĩa bũrũri ũkinyĩte rĩ, ti gũtetera ndĩratetera mũtongoria wa bũrũri, no ngwĩciria nĩ hega ũguo areka, tondũ wa rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũũ areka nĩ kĩhoto? Korwo ti kĩhoto rĩ, mũndũ ũyũ nĩ angĩra withdrawire cira? Ndangĩra withdrawire. Arabu ũngĩthikĩrĩria mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ira, nĩ araugire atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ thĩinĩ wa judiciary makoretwo magĩtũmĩka kũhotomia kĩhoto na makĩria gĩsiasa. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ anyitĩkana na cira wa ngukumio, no hena igoti specific rĩrĩa arenda gũtwarwo tondũ kwĩna mũcirithania ũrĩa wegemeire mwena wake. Koguo kũringana na niĩ ũrĩa ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũtongoria wa bũrũri rĩ, hena kĩrĩa aramenya. Na ndũkariganĩrwo ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa system, koguo nĩ aramenya. Na hĩndĩ ĩrĩa aragia ũhoro wa kũnina cartels, nĩ amenyaga cartels aya nĩ ao. Ĩni. Aya, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 7 ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Nĩguo, nĩguo. Nĩ karatwĩra ũhoro wĩgiĩ itang'a ici igĩrĩ. Nĩ brothers igĩrĩ Nĩ ikoretwo brothers, ikĩrũa. Eh. Actually maretwo two billionaires. Koguo nĩ andũ mena mbeca. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu tũngĩthiĩ karatathi ka ga The Standard, tũthiĩ karatathi ga The Standard. Na ĩ haha, oh, twambate matu-inĩ, oh heavens. Atĩ why Ruto's on the spot. Nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ macira na ũrĩa makĩambĩrĩirie gũkĩ withdraw. Nĩ meheretio, by the Nĩ way. Meheretio. Na nĩ tũrakĩrwo no handũ ndona hakĩrwo atĩrĩrĩ, reke nyone kana nĩ haha karatathi ka namba 4. President nake nĩ araririkanio tondũ cira ũtuagwo na ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũkĩnjorota rĩ, ũmenye tũtũ tũngĩ rĩ. Na tũrĩa tũingĩ nĩ tũrĩa nĩwe tũnjorotete. worotetwo nĩtuo. Nĩ tondũ ũmenye nĩ kwarĩ gĩkĩ gĩkĩoneka tarĩ kĩo kĩhonia. Ũmenye nĩ kwarĩ hĩndĩ president arĩ branded gũkorwo arĩ mũndũ very corrupt hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign. Na nĩ tũĩ na nginya ũhoro wĩgiĩ mũkawa Weston nĩ tũraririkanio ndaregire. Koguo rĩ, wakĩtwo na mũgũnda-inĩ wa kũiywo. Nĩwagera? Koguo rĩ, kũu president ũrĩa arĩ ho nĩ arũgamire auga maũndũ nĩ maigio. Nĩ matatũ. Onake nĩ ũmwe wa kwenjwo nĩ rwenji rũrĩkũ? Nĩ rwenji rũrũ. Nĩ njĩra njega tondũ wa mathirĩ marĩa mekũrĩa Mumias. Nĩguo nĩguo. No tũngĩ strengthen system citũ atĩa? Nĩ tondũ he mũndũ wĩ kũrĩa gwitũ kĩharũ na rĩngĩ ndarĩ ona attention ya president nĩgetha watho wa maũndũ matatũ ũrutwo. Arĩona Very justice true, na very njĩra true. ĩhana atĩa? Na rĩu haha nĩho haraingĩrĩra kuga atĩrĩrĩ, honge cia okorwo nĩ ODPP, igoti, DCI, reke cikorwo ci independent. Na ũhoro wa ungumania rĩ, ona he handũ ndĩronire nenda-inĩ kaũndũ gagĩthiũrũrũka atĩrĩrĩ, Rai rĩ, 2022 rĩ, matiamenyire kũigĩrĩra. Na nĩkĩo marabuatwo nĩ rũhiũ rwa watho. Nĩwona i? Tondũ matiateithĩrĩirie. Matiateithĩrĩirie. Matiateithĩrĩirie mũtongoria. Rĩu nĩ nenda-inĩ ndĩrakĩonaga niĩ ndikĩrĩ. Na ngathĩti ĩroria atĩrĩrĩ, is the crusade a payback for supporters of the former administration, or is it a genuine attempt at freeing the country from the shackles of doom? Niĩ kũringana na niĩ rĩ, tondũ siasa-inĩ nĩ ingĩingĩrĩte siasa-inĩ rĩ, niĩ nguga nĩ maũndũ merĩ. Merĩ mararuta wĩra. Macio nĩ merĩ. Maũndũ merĩ mararuta wĩra. Ti matatũ. Thaa ici nĩ Rĩu nĩ merĩ. merĩ. Aya. Thaa ici nĩ merĩ. Aha. Okorwo nĩ wateithĩrĩirie thirikari, nĩ ũgũsanitizwo. Thirikari nĩ Macira nĩ mathirĩte. In short, nĩ macambicũrĩtwo. No okorwo ndwateithĩrĩirie na wĩna ndoro, ũkanĩkwo rĩu wega. Ĩni. Koguo nĩ kuga tũtirĩ tũrakinya gũtheria system Tũtirĩ tũrakinya. ĩrĩa ĩgũteithia mũkenya halisi. Tũtirĩ tũrakinya. Na president no ateithirie Kenyans na njĩra ya ĩgiĩ atĩ nĩ athambia system yothe, kana mũndũ nĩ amũsupportete kana ndamũsupportete. Nĩ tondũ ta rĩu andũ arĩa aingĩ matiamũsupportete by the way. Thũng'ũng'ũ, thũng'ũng'ũ. Ona ti thũng'ũng'ũ. Ndũngĩmenya tondũ ta rĩu rĩ, matiganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Odinga na ngiri cigana ũna. No hena andũ aingĩ ũtoĩ kũrĩa marĩ. Andũ milioni 8. Harĩ andũ Raila atangĩrũgama auge nĩ ake. Harĩ andũ Ruto atangĩrũgama Atangĩrũgama auge nĩ ake. Very true. Koguo kũrendeka system clean ĩgũserve mũkenya oro wothe. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo. Hau nĩ ma, hau nĩ ma. Haha Rai rĩ, nĩ marakĩeheririe macira. Na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka kĩganda gĩkĩ kĩa Mumias nĩ gĩkwĩhanda. No niĩ kaũndũ karĩa ndĩreyũria nĩ Gĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, mũingatwo na kĩhoto rĩ, ndacokaga. No mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Arĩa agũkũrũ Rai aingatwo na njũgũma. Thutha maũndũ mathiũrũrũke ũguo, acoke na mũrurumo ũtahana. Kana thutha wa administration ĩno no agacoka gwĩtia kĩhoto gĩake. Exactly. Nĩ tondũ Ũkore nĩ arauga nginya nĩ arenda compensation ya mbia imwe cia igũrũ mũno. Na nĩ mbia cia mũkenya. Tondũ na angĩkarũgama auge nĩ hinya wa president watũmire ndĩtigĩre. Auga rĩu tondũ president arĩ kuo nĩ ngũcokia cira riko. You see, koguo nĩ tũkwenda kĩhoto kĩrute wĩra. Nĩgetha ona andũ aya itang'a ici thũng'ũng'ũ ici rĩ, angĩkorwo nĩ makuonekana na mahĩtia ma kũhinyĩrĩria mũkenya. Nĩguo, nĩguo. Handũ ha birioni icio 117 tũciwĩve kũrĩa igoti, kũrĩa bunge rĩ. Very true. Mahũrwo faini mũkenya. Mahũrwo faini macineane arĩ cio. Oh, yes. Mbia icio ciĩke kaũndũ kangĩ, ciake bara. Rĩu rĩ, ndĩrerwo tũinũke, nĩ ciathira Ngai. Na ciathira rĩ, borithi rĩ, kaĩ nĩ ciathira. Borithi ti akenu nĩ nyongerera mũcara. Maroiga maraikĩirio maciringi, na maracoka marathiĩ kũrĩa kwa House Levy na kĩndũ gĩgwĩtwo NSSF. No arimũ nĩ akenu. Arimũ nĩ akenu. Tũkĩrĩkĩrĩria. No borithi marauga kĩrĩa mũratũikĩirie, ta gũcambicũra mũracambicũrire kĩrĩa. Ngwĩciria maraikĩirio haha, no na haha nĩ maretio. Marauga iria iretirio nĩcio nyingĩ kũrĩ kĩrĩa marongereirwo. Na tondũ wa mahinda tũtikũhota gũkorwo tũkĩmũrĩka mũno, Nĩguo, no nĩ nĩguo. riboti tũngĩakĩmũrĩka, tũinĩkĩrĩrie. Na ngĩinĩkĩrĩria rĩ, hena bill ĩngĩ bado ĩrathiĩ ya ũhoro wa health, 2.7 nĩ ĩkũrengwo, no macio nĩ baadaye. Koguo ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ, makĩria mweri ĩmwe, mweri wa kenda. Thank you. Na ngĩendithĩrie Akenya othe, makĩria andũ a nyũmba, na makĩria kuma kũrĩa metumi ndigi magũrũ, na makĩria famĩlĩ yakwa kuma harĩa Kĩnyona Gĩtuamba, ndĩmageithie mũno, ndĩmendithĩrie wĩroreri mwega na wikendi njega. Na he mũrata wakwa ũmwe nĩ ũrĩa tũtongoragia nake mbeũ njĩthĩ kũrĩa Mũrang'a, wĩtagwo Mũhĩa. Ndũme rambirambi kũrĩ famĩlĩ yao, Nĩ erĩga gũtigwo nĩ brother yake. Ah. Na brother yake tũgakorwo tũkĩmũhurũkia Kangema kũ rũciũ. Koguo ndũmĩra mbirambi kũu kũrĩ mũtongoria ti Mũhĩa. Sure. Nĩguo. Marũkĩgĩe na thayũ wa Mwathani. Nĩguo. Rĩu tũtikĩonere mahinda mangĩ kwa hinya wa baba. Nĩguo. Na niĩ njendithĩria Akenya othe mahinda mega. Oya. Reke tũthiĩ na mbere kwĩyũmia, na makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ, ndĩmere meyũmie, gũtirĩ mũnini mũkĩa. Kabisa. Na ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana. Oya. Na ũtarĩ rĩ na itimũigĩre. Kabisa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wega mũno makĩria, ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio. Thengio mũno. Oya. Ĩĩ. Mwĩrori, ngwĩra gũtirĩ karanja nyenje. Okay, nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra. Nĩ atĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre nĩguo twakĩrwo ndũkenyarare. Ĩĩ, nĩ tondũ ndũĩ rũciũ rũgagĩciara kĩ. Ĩndĩ maũndũ rĩu ningĩ nĩ merĩ, nĩ kwarahũka na gũthiĩ wĩra. Nĩ wega mũno makĩria, tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩgĩcokereria tũke na ndereti, no ngwamba gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma DJ Blues, na nigetha akorwo agĩgĩtũtirithia mwena ũyũ ũngĩ, akorwo agĩtũtwara gwa chiki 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 ma request maku ũguo, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthakĩrwo cia gũtũcanjamũra, na niĩ njũke na heshimiwa ndagĩka itarĩ kũraihu. Ndũgathiĩ handũ. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to providing resources.